Mũgomo-inĩ tondũ nĩ tũrenda, twĩ mũgomo-inĩ tondũ nĩ tũtindĩkĩtwo nginya tũgakinya hau. Mateta mao manene nĩ gũtigwo nja ya mũbango wa ũrigiti wa SHA, ũndũ matangĩhota kũhĩtũkĩria arwaru kũrigitwo, makiuga kũu nĩ kũmathutũkania na nĩ mũgarũ na watho. Mkutano wetu leo na waziri tumemhakikishia kwamba sisi tuko available kurudi kazini iwapo watakuwa wametimiza sheria vile ambavyo inavyowahitaji. Kuhakikisha ya kwamba zile hospitali zote ambazo zimekuwa registered na Clinical Officers Council zinakuwa empaneled. Mĩcemanio ĩrĩa magĩte nayo na kanjũ ya magavana hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩkĩtie kũhĩtũkio mekĩrwo mũbango-inĩ wa SHA, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrekĩka, no kanjũ ya magavana nĩ ĩrahoya magĩe na wetereri. Social Health Authority shall empanel and contract facilities and practitioners pursuant to section 33(2) as read with section 31(3) of the Social Health Insurance Act and Regulations, meaning that clinical officers will be directly empaneled through the registered regulatory body and not through any other regulatory body. We call upon the Kenya Union of Clinical Officers to call off the ongoing strike. We had already started implementing those resolutions, but we were notified that the clinical officers are on strike, and that's why we had to come back here so that we agree, and we were affirming that this will be implemented. Turenda maũndũ mekĩke na tuone mwena-inĩ wa SHA, no nginya tuone andũ aitũ system nĩ metĩkĩrĩtie kũruta wĩra nĩgetha tũcoke. Arigitani aya no marenda maũndũ ma ũiguano wao wa gũcoka wĩra mwaka mũthiru mahingio, marĩa nĩ hamwe na kwambatio ikĩro cia wĩra na kũheo insurance ya ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Gatuikare na icio ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na rĩrĩ, mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrathiĩ na mbere na kũnyita thing'a kũndũ kũingĩ, ũgũmĩirwo nĩ mĩhang'o kana mĩhĩnga ĩrĩa ĩtũmĩte ciũria nyingĩ ciumbũke, makĩria igũrũ rĩa kana gwĩna kũndũ ũraruta wĩra. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru nĩ kũmwe gwa kũrĩa andũ aingĩ mũno mayũkĩtie rĩtana rĩa kũingĩra mũbango-inĩ wa SHA thutha wa kuona ũrĩa ũteithĩtie andũ karũndo na njĩra ya kũmarĩhĩra makĩria makiri ma mbeca tabarĩra-inĩ iria nginya mabangĩte harambĩ iria makoretwo magĩcokia kũbangũra nĩ gũkorwo mena mũrigo ũcio ũgakorwo ũkĩaũrwo wa mathirĩ maya. Wawerũ wa Nyambura nĩ acereire arwaru aya mĩena ya Kĩroe, Ngarariga na Mũrengeti, na agakorwo agĩtũharĩrĩria riboti ĩno. Rĩrĩa agũthirwo nĩ ngari barabara-inĩ ya kuma Chungamali gũthiĩ Ndeia, Njenga wa Mwangi ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi oĩ mũtũrĩre wake nĩ wacenjia, makĩria thutha wa kunĩka ihĩndĩ rĩa njohero rĩrĩa kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Ng'othi kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua etagio ciringi 400,000. Niĩ ndamakire ngĩona rĩu mũtũrĩre wakwa nĩ wathũka. Niĩ nĩ ndonja tondũ nĩndarigirwo 400,000 cikuma kũ. Ona ndahũrĩra aciari akwa rĩ, onao mamakire biũ makĩrigwo mbeca icio cingiuma kũ. Rĩu in process makĩambĩrĩria gũbanga kaharambĩ. Nĩ ndamakaga bado ngona rĩu mũthuri wakwa nja rĩ, na nĩwona twana ũrĩa tũigana rĩ, nĩ tũnini rĩ, wona mũtũrĩre witũ ta waharagana. Ona rĩu mũtũrĩre nĩ ũkũritũha kwanza harĩ niĩ rĩu, tondũ niĩ nĩ ngũkorwo hana ta nguĩte mũrigo ũcio wothe. Njenga aroiga atĩ ndeyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa SHA, no arigitani thibitarĩ-inĩ wa Ng'othi makĩmũtaara ũrĩa agĩrĩire gwĩka. Erirwo eyandĩkithie o rĩo rungu rwa mũbango ũyũ na akaunti-inĩ yake aihũrie marĩhi ma mwaka ũmwe. Ithabu rĩake rĩa mwaka rĩokaga ciringi 6,000, na arĩha SHA yake ĩkĩambĩrĩria kũruta wĩra na ĩkĩmũrĩhĩra ciringi 336,000, agĩtigwo na mũrigo wa kwĩrĩhĩra o ciringi 70,000. Kĩihũria SHA no tũihũragio naguo, tondũ no twakĩiguaga gũkũ ikĩrwo ndĩraruta wĩra, ndĩraruta wĩra. Ona tũkĩihũria ndonaga mbia iria ta tũkũihũria nacio cicoke ciũrĩre. Tũihũrie, bahati njega gũgĩtuĩka nĩ yetĩkĩra. Magĩgĩkoma thibitarĩ na agĩthondekwo. Rĩu icio ciatigarĩte 70,000 gũkũ mũciĩ tũkĩhothania ũguo, ũndũ wa wendi mwega kĩrĩa enakĩo. Tũgĩkĩhothania tũgĩgĩciona na akiuma thibitarĩ. No rĩu nĩ ndikabĩte, ona mĩtĩ nĩ manjĩrire ndĩmĩige thĩ tondũ kũgũrũ rĩu nĩ kwega. Ĩĩ. Ũrona ta ũngĩcokereria wĩra rĩ? Rĩu ndigĩtie o mweri ũmwe. Mweri ũmwe noguo ngũikara gũkũ njokererie wĩra. Harĩ Wangarĩ wa Nyaga na bamĩrĩ yake, SHA yamaheire kĩheo gĩa Christmas na mwaka mwerũ. Makoretwo makuĩrwo nĩ mwanake wao ũrĩa watigĩte thirĩ wa ciringi 800,000 iria mahotheirwo nĩ andũ a Ngarariga. Wangarĩ acokire akĩrwara mũrimũ wa higo mweri-inĩ wa 11 na agĩkoma thibitarĩ-inĩ wa Nazarethi kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia 2, ũrĩa matigĩirwo thirĩ wa ciringi 168,000 na marigagwo rũthiomi rũrĩa mekũhũthĩra kũrĩa andũ a Ngarariga mamakũre irima-inĩ rĩrĩ o rĩngĩ, ĩndĩ magĩtarwo meyandĩkithie na SHA na marĩhe maruta ma mwaka mũgima. Nĩ kũrĩa twakomete nao na nĩ mokaga na makarĩhĩrwo nĩo, no niĩ system yakwa nĩyo yathiaga ĩkagĩa delay, ũguo ngagĩkorwo ndĩrĩ ona nganja, no tondũ acio angĩ nĩ makĩrĩhagĩrwo ngakĩona nĩ ĩrarĩha, ngagĩtĩkia mũthenya wakwa nĩ Ngai ũgũka na ũtuĩke wa kũũkinyanĩria, na agĩkinyanĩria na ngĩrĩhĩrwo. Andũ arĩa makoretwo makĩhinga SHA no njuge na mareka ũru, tondũ SHA nĩ ĩrarĩhĩra andũ na nĩ ĩrĩhagĩire andũ tũkamenya andũ arĩa ĩrĩhĩire, ũguo SHA andũ marĩnjĩcite SHA na matige itherũ nayo nĩ ĩrarĩhĩra andũ thibitarĩ. Teresia Wanjirũ nĩ eyandĩkithĩtie na SHA o tene, no ndakoretwo akĩrĩha maruta make ma o mweri. Akoretwo na thĩna wa iru kwa ihinda iraya, na rĩrĩa ndagĩtarĩ a thibitarĩ wa Tigo nĩ mamwĩrire atĩ nĩ arabatara gũthĩnjwo thibitarĩ-inĩ wa Jumuiya, etirio ciringi 336,000. Mũnyaka wake nĩ atĩ akoragwo arĩ ithabu-inĩ rĩa andũ akũrũ na erirwo arĩhe ciringi 3,200 tu iria ciamũkũrithirie kuma thirĩ-inĩ wa ciringi 336,000. Ingĩkiuga atĩ na nĩ ama na nĩ ĩratũma rĩu nĩ ama, niĩ ona ndĩraumire kũu thibitarĩ ngiugaga atĩrĩrĩ nĩ ama. Koguo mũndũ yandĩkithie tondũ nĩ ĩrathondekana. Ona mũndũ hihi ũngĩkĩnyona ũrĩa ndĩrahanaga to nginya kũgũrũ kũrarĩ kũgonyoku rĩ, rĩrĩa ũkĩona nĩ ama tondũ ngĩrĩ mũthondeke na mbeca icio ciothe. Gatagatĩ-inĩ ka moritũ marĩa magũmĩire mũbango mũgima mwerũ wa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ, harĩ ona ũhotani wandĩkithĩtio, ona gũtuĩka arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ manyitĩrĩire atĩ no ũkorwo na umithio ona makĩria thirikari ĩngĩtwarithia na mbere mũtaratara wa gũtarĩria Akenya umithio ũrĩa ũngiumana na mũbango mũgima wa Taifa Care. Ngĩribotera Inoro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũrengeti, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Wawerũ wa Nyambura. Reke tũikare na icio ciĩgiĩ SHA, kũrĩa mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA ũthiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia, mwahu ũmwe wa arwaru makiuga matiragunĩka naguo. Nĩ tũcemanĩtie na arwaru mwena wa Laikipia arĩa marauga ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩgĩũtetera na njĩra nene no marathiĩ na mbere na kũgirĩka. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Taũni-inĩ ya Nanyukie tũratũngana na Florence Gathigia ũrĩa wagĩire na mũtino wa barabara mĩaka 2 mĩhĩtũku, na no gũkaya arakaya akiuga mũgarũ na hau kabere rĩrĩa ahũthagĩra ũtungata wa kandi ya NHIF gwetha ũrigitani, rĩu arahũthĩra mbeca nĩguo kũrigitwo nĩ amu mũbango wa SHA ndũramũteithia ta ũrĩa atanyĩte. Tene rĩrĩa ndathia na NHIF nĩ yathondekaga ngeka operation, ngathiĩ therapy na ngathondekwo, no thaa ici wathiĩ gũthondekwo nayo ĩramba gũgwĩtia 3,000 nĩkĩo thondekwo. Mũingĩ wa Nanyukie naguo no ũrarakĩtwo nĩ mũrutĩre wa wĩra wa mũbango ũyũ, makiuga nĩ wateng'eririo mũno ũguo mahĩtia maingĩ marakomera arwaru. Na kĩũria gĩkĩ kĩa mĩtambo nĩ ĩgwĩte nĩ ĩgwĩte, gũtirĩ handũ gĩtarerwo, handũ othe marerwo nĩ ngũu nĩ ngũu nĩ ngũu. Ningĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũyũ, nyamũ ĩno tũrerwo ĩrarora indo iria wĩnacio. Wewe kwa mũhiano wĩna tukutuku nĩ ya rũni kana ngari nĩ ya thirĩ, nyamũ ĩno ĩgakũgathĩka ciringi 1,000 ũrĩhage. Mũndũ wa boda arokire arakoba karũni aragũrĩrwo boda, marora harĩa mĩtambo-inĩ makona mũndũ wa boda ena kibikibi, no mũndũ ũcio rĩ nĩ thirĩ akobete. Handũ ha kũrĩhio ciringi 300 ũrĩa erĩtwo campaign tũgĩka, agetio ciringi 800 na ndarĩ mũtumia ongereire, mũtumia no ũrĩa ũmwe na kana kamwe. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa wodi ya Umande Daniel Mugweru ũrĩa ugĩte kũrĩ na mahĩtia mũtarĩre-inĩ wa mathabu ma gũkũrana kĩrĩa andũ marĩrĩhagio o mweri. Twaigua ithuĩ nĩ iratũhinyĩrĩria mũno tondũ mĩgũnda twĩnayo, twĩna maĩ, twĩna thitima, nyũmba mũthuri akĩte hingo ĩrĩa rĩrĩa kahũa karĩ kega rĩu nĩ gathũkire, rĩu arĩhagio goro tondũ wa nyũmba akĩte mĩaka 40 mĩthiru. Na koguo tũrauga atĩrĩ, gĩthimi kĩu rĩ Kĩrorwo na kĩrorwo rĩngĩ. Mũndũ akorwo na nyũmba ya ihiga no ndarĩ nginya gĩa kũrĩa, ũngĩ akorwo na ng'ombe 2000 akeyakithia kanyũmba ka ndoro hau atĩ nĩ manyata. Aikari aya morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũrũnga mahĩtia maya kana yambe ĩcokie ũrĩa wa NHIF nĩguo mĩtangĩko ĩno ĩthire. Nyamu ĩno wa mbere tũrauga yambe ĩthire completely, SHA gũkorwo gũtarĩ, tucoke harĩa NHIF tondu nyamu ĩno nĩtuonete ithuĩ ndĩrĩ tũteithia. Kuga SHA nĩ thĩna mũtheri, SHA nĩ ĩthire, reke tũcokerio NHIF ĩrĩa yatũteithagia na ĩgatũma nĩ twaikaraga wega hĩndĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mwĩrĩ wa mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ mwena wa Moro Richard Otieno ũrĩa woragirwo mũthĩ wa Jumamothi ũtukũ nĩ ũthamĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Kericho arĩ kũrũmĩrĩra wagagu ũrĩa ũreyumĩririe mũthenya wa Kiumia kũrĩa arũrũngani marahobanĩirie mocarĩ ya Elbagon na kũruta mwĩrĩ ũcio na arĩ mũthenya wa gatatũ kuma Richard oragwo nĩ andũ matoĩkaine. Andũ a bamĩrĩ yake maugĩte matiganĩire no tuĩria wa gĩko kĩu kuona gũkinyanĩria rĩu gũtirĩ maabithaa o tuĩria makinyĩte harĩa gĩkuũ kĩu kĩrekĩkire, rĩu makĩũria kĩhoto kĩa mwendwa wao gĩkorwo gĩgĩthingatwo. Mwĩrĩ ũcio wa Richard Otieno ũratwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Kericho hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Kiumia thutha waguo kũhithũkio nĩ maabithaa a borithi ũhithĩtwo gĩthaka-inĩ kĩmwe mwena wa Moro nĩ arũrũngani arĩa marahobanĩirie nyũmba ya kũiga akuũ ya Elbagon na kuma naguo mũthĩ wa Kiumia rũcinĩ. Gũkinyĩria mathaa-inĩ ma thaa 1 hwaĩ-inĩ wa Kiumia mwĩrĩ ũcio ndũramenyekanĩte kũrĩa ũrarĩ thutha waguo kũhithwo, ĩndĩ maabithaa a Moro maretia ũteithio kuma kũrĩ maabithaa a borithi a Naikuru arĩa marokire na ngui cia kũnungĩra harĩa ũrakorirwo ũhithĩtwo na hau ũratwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kericho. Mwena-inĩ wao andũ a bamĩrĩ matongoretio nĩ wakiri wao Roslinda wa Maitha maugĩte gũtirĩ riboti o yothe mamũkĩrĩte ĩgiĩ ũtuĩria kuma kũrĩ maabithaa a borithi. Yes, my late client has been receiving threats and some of them were even screenshots, and the screenshots are out in the public with specific names of individuals who had threatened him. And yesterday we took those that circumstantial evidence, it's very strong circumstantial evidence, to the DCI's office. And unfortunately, none of those people has been arrested and none of them has been summoned. Kwa sasa tuombolezi, kwa sasa tunadai mtoto wetu ako wapi. And the following thing, the second thing wenye naomba ni justice kwa Richi. Na siombi justice kwa Richi because he's my brother. He is gone and he is gone forever. Na tumeumia, na tumefeel tumeumia. Nake mutumia wa Otieno augite muthuriwe ni arakoretwo akiamukira mikana kuma kuri andu ngurani haria arakoretwo amwira muturire wake uri hatikaini. Na riu tutionete progress o yothe, tutieretwo kana kuri andu manyitetwo, tutionete andu mokite hau oragirwo marore ni ati hahana kana mageria gwika uthuthuria, gutiri undu twiritwo gukinyaniria nginya thaa ici. Ni ningĩenda kĩhoto gĩake, kĩhoto gĩake, aheo kĩhoto kĩrĩa gĩ gĩake. Richard ararĩ mũhari-inĩ wa mbere kũruta thirikari mahĩtia hamwe na ũtongoria wa Moro harĩa thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ aragĩte na igweta inene mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngatho nyingĩ mũno Joel Kimani. Mũtugo igongona rĩrĩ rĩtabanagĩrio nja wa mũciĩ mũnene wa Washington DC ona gũtuĩka ũmũthĩ rĩtanyĩtwo gũtabanĩrio handũ thĩiniĩ thutha wa rĩera gũtanywo kũheha makĩria na digiri 16, makĩria ma andũ 2,000 arĩa matanyĩtwo gwĩkorwo magĩkinya mũciĩ-inĩ wa Washington gwĩkĩra ũira mĩhang'o-inĩ ya ũcenjia wa wathani kuma kũrĩ Joe Biden gũthiĩ kũrĩ Trump ũrĩa niwe wanĩire Biden wathani mĩaka 4 mĩhĩtũku. Nĩ hĩndĩ kũragĩthiĩ na mbere na andũ gwĩkorwo makĩingĩra, andũ anene matiganĩte nĩo nĩ hĩndĩ maraingĩra, koguo kahinda gatarĩ kũnene nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona kwĩhĩtithio kwa President Trump. O tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Washington DC, tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ya President wa tene Uhuru Kenyatta ya kũũria andũ ethĩ matigetĩkĩre gũtunywo kĩrĩa kĩrĩ kĩao yatigire andũ makĩũria ciũria cia kana nĩ aranyita thirikari ya President Ruto mbaru kana ca. Ona gũtuĩka ndaragia mũno akĩringithanio na atongoria arĩa angĩ a gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, uge wake kĩrĩma-inĩ ũikaire atĩa? Mũriũki wa Mũcoki nĩ aratarĩria. Mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, President Ruto onekire ta agĩa njĩra ya gũcoka kĩrĩma-inĩ kũhĩtũkĩra President wa tene Uhuru Kenyatta, thiritũ wao ũgĩkindĩrwo ona makĩria thutha wa President kwamũra Kabogo, Lee na Kagwe ndundu-inĩ ya maminista, andũ arĩa makoretwo makĩoneka tarĩ arata a hakuhĩ a President ũcio wa tene. Ona kũhana oro ũguo, kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ ningĩ Uhuru akĩhana ta agarũrũka. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Ndũmĩrĩri ya Uhuru ĩgĩtuthũra ciũria cia kana nĩ harĩ na ũiguano gatagatĩ gake na President wa ihinda rĩrĩ igũrũ rĩa wamũrani wa andũ monekaga ta marĩ arata ake ndundu-inĩ ya maminista. No makorwo aya othe maraheirwo wĩra mene kĩũmbe hatarĩ consultation gatagatĩ ga President ũyũ wa tene na ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ. Koguo ti kuga atĩ nĩ ũndũ nĩ aracagũrirwo, andũ othe nĩ maracagũrirwo me hamwe. Na nĩkĩo kuona rĩngĩ mĩario ya Uhuru nĩ ĩronania andũ aya ta matarĩ hamwe. Mĩario yake nĩ ĩcoketie bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku rĩrĩa eraga mũingĩ atĩ wathura President Ruto nĩ ũkerira. Ataramu a ũteti makiuga rita rĩrĩ aya gũkorwo na uge mũritũ tondũ mũingĩ na mũno wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ũrekunya gũtũ. President Kenyatta ũmũthĩ gĩkũyũ-inĩ arũgamĩte ta mũnabii warũgamire akĩanĩrĩra akĩra rũrĩrĩ njĩra ĩyo mũgerete nĩ yakũra, makĩaga kũmũigua magĩthiĩ na wene makĩmenya njĩra ĩrĩa magerete nĩ yakũra. Ona kũhana oro ũguo, ũritũ wa mũnini wa President wa tene Rigathĩ Gachagua ndũngĩteanĩrio gũkĩriga gatagatĩ gake na Uhuru Kenyatta no gũthikĩrĩrio nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kũngĩtuĩka atĩ President Uhuru Kenyatta egũka ere andũ mũico agatũcokia harĩ thirikari ĩno, no njuge atĩ Gachagua nĩ akarĩa hĩndĩ ĩyo. No kũngĩtuĩka atĩ Uhuru nĩ agoka na uge ndarĩ hĩndĩ akarutithania wĩra na mũndũ ũyũ wĩho thaa ici, nĩ nguga atĩ President Uhuru Kenyatta nĩwe ũgakorwo na uge ũrĩa mũnene mũno tũkiuga nĩ gũkinya hau gĩthurano kĩu kĩrathiĩ na mbere. Gatagatĩ ga atongoria erĩ rĩ, marenda gũkorwo nĩ wene mũgambo gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩkĩ maroka makuĩire rũrĩrĩ? Woka tũkuĩire emotions cia ũrĩa wahũrirwo, kana woka tũkuĩire agenda ya ũrĩa ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ tũkũgunĩka. Ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ mũnini wa President wa tene Rigathĩ Gachagua aroneka tarĩ na uge mũritũ akĩringithanio na President wa tene, ataramu a ũteti nĩ mamũtarĩte acenjie ũteti wake angĩkorwo nĩ arenda gũgakorwo na mayũ o ta marĩa arĩ namo hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Gachagua tondũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arendia kĩrĩma-inĩ rĩ, arendio mbara rĩ, ahũrirwo na kũgarũrũkwo agarũrũkirwo na agagũtua nĩ ithuĩ twagarũrũkirwo rĩ, egũkua message ĩyo ihinda rĩigana ĩtananogia andũ, ekũrũra thikũ cigana agĩthiaga o handũ akĩnyitaga mũndũ akiugaga ũyũ acagũrwo ta arĩa angĩ othe mararũgama matarĩ ciana cia itũũra rĩu. Maya mothe magĩthiĩ na mbere, onake President Ruto nĩ arageria gũcoka kĩrĩma-inĩ arĩ na mwĩhoko wa kũiyũkia kura iria ciamũhagĩkire gĩturwa-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku. Ndangĩteithio nĩ Gabogo, ndangĩteithio nĩ Lee gavana wakwa wa Naikuru, na ndangĩteithĩka nĩ Mũtahi wa Kagwe. Gĩtũmi nĩ tuonete andũ arĩa othe marauma harĩ thirikari yake maugaga atĩ ndathikagĩrĩria andũ, nĩ ena andũ a kũmũtara, no we nĩwe ũmataraga. Nĩ kũgeria gũcokia gĩkũyũ mũciĩ, woni wakwa nĩ kũgeria gũgĩcokia mũciĩ, most likely kũhũthĩra andũ aya araheire wĩra marĩ erũ, magerie kũrehe development Mount Kenya, one kana hihi yahota gũgateithia andũ kũthirathirwo nĩ marakara na rĩngĩ mamwĩtĩkĩre. Mũthia wa mweri wa mbere mwaka mwerũ Nĩrĩo Gachagua augĩte ekwanĩrĩra mwerekera wake wa ũteti, mũingĩ ũgĩeterera kuona mwerekera ũrĩa ekuoya na arĩa ekũnyitana nao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto nĩ arugũrĩtie mũbango wa kwambĩrĩria kũhe arĩmi aigwa bonathi ya o mwaka, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ o hamwe na kũhũra njeki arĩmi aigwa. Akĩrugũria mũbango ũyũ hĩndĩ ya icera rĩake rĩa thikũ 5 ithũĩro rĩa bũrũri, President augĩte arĩmi aigwa kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mumias ya irathĩro kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra bonathi ya mũigana wa ciringi mirioni 150. President oho nĩ amenereirie ateti arĩa augĩte makoretwo makĩmũrĩka wathani wa thirikari yake nĩguo matũgĩrio nĩ mũingĩ. Kate Muthoni ena ũhoro ũcio makĩria. Kwa rita rĩa mbere gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu arĩmi aigwa nĩ marĩgunĩkaga na bonathi ya o mwaka ta ĩrĩa arĩmi a macani na kahũa makoretwo makĩgunĩka nayo, na nĩ thutha wa President William Ruto kũrugũria mũbango ũyũ hĩndĩ ya icera rĩake rĩa thikũ 5 ithũĩro rĩa bũrũri. We want by 2027 Kenya inakuwa a sugar exporting country, and it is possible if we work together. Badala ya kupoteza pesa zetu za kigeni, tunataka miwa itusaidie kuongeza pesa ambazo zinakuja Kenya kwa madola, kwa sababu tunauza sukari yetu nje ya Kenya. Kũringana na Ruto, mũbango wake nĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia bũrũri, amu nĩ ũndũ ũcereirwo ĩndĩ ti kwĩyendekithia kũrĩ mũingĩ. Kubadilisha hii Kenya imechelewa, na imecheleweshwa na viongozi ambao hawana uwezo wa kuamua vile Kenya itasonga mbele. That is the problem. The problem of Kenya is not that we don't have a plan, is not that we don't know what we should do. The problem of Kenya is that there aren't enough leaders with the capacity and the courage to implement the plan that will change our country. Icera-inĩ rĩu President oho nĩ amũrĩkĩte na kũmenereria atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra wathani wa thirikari yake, akiuga aingĩ ao mareka ũguo nĩguo matũgĩrio nĩ mũingĩ na njĩra ya kwĩyendekithia. Nyinyi ambaye mnatafuta makofi, endeleeni kutafuta makofi. Wale mnatafuta umaarufu, endeleeni kutafuta umaarufu. Najua hao watu wengine ni wageni, wamefika juzi kwa hii siasa. Si mimi nimekuwa around hapa. Kama wewe ni mtu umefika hapa 2-3 years ago, endelea kutafuta makofi. Mimi sitafuti makofi. Mimi natafuta vile Kenya hii nitabadilisha. President ni athiĩte na mbere na gũtarĩria mĩbango ya thirikari yake harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi itemi-inĩ rĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri. Mimi nimetumia pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbolea kwa manufaa yako. So mimi nawauliza wakulima hapa na wanisikize vizuri. Please use more fertilizer so that we can increase our production, because our productivity will go up when we ensure that we are producing more by using the correct fertilizer. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩhungura kaunti itiganĩte cia ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa agũkorwo akĩrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho nyingĩ mũno Kate Muthoni. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mũtambũrũko wa mohoro ma Inooro hwainĩ. Tuikirie tucoke kahinda gatarĩ kũnene. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya gharama. Downy mpya Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hau nĩho tũgũkinyĩria Inooro hwainĩ. No tũrathiĩ na mbere na gũikia ritho kũrĩa Washington DC, kũrĩa makĩria ma andũ 2,000 matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia. Ndara nĩ ndĩrona ma president a tene, nĩ ndakũngĩona Bill Clinton, George Bush na angĩ, ageni angĩ arĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia. Nĩ hĩndĩ mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩanjĩrĩria mwena ũcio, na nĩ ndĩkĩũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkuonia ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Njoki wa Chege arauga tuonane ciahanda thaa 3.